Ta thaa 4 cia ũtukũ nĩrĩo mũtino ũyũ ũrahanĩkire. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ maroka harĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire, amwe makiuga mareciragia no kĩroto. Icunjĩ cia ngari iria ihurunjũkĩte ikĩonania ũritũ wa mũtino ũcio ũrĩa ũrakuruhanirie matatũ ĩrarorete mwena wa Western na kĩrori kĩrakuĩte mbembe njũa. Mocarĩ-inĩ ya Uplands nduma ũndũ mũhũthũ andũ arĩa endwa ao marakuĩrĩire mũtino ũcio magĩtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao. Kapata bodies zao zilikuwa zishaletwa hapa na one of my aunt mwenye pia condition yake si poa, yuko Kijabe Hospital, yuko ICU. I called around 2 a.m. and we were told us our cousin has passed away. She's around 16 years old. She's from 2 class and she was going back to school. Angĩ nao marĩ thibitarĩ-inĩ ya Kijabe magĩcokia ngatho nĩ tondũ wa endwa ao kũhonoka mũtino-inĩ ũcio ona gũtuĩka atĩ marĩ hatĩka-inĩ nene. He was heading to school, but I told him to go to the Shags first, then head to school in the course of the day. So he gave out my number. I was reached. I was the first person to be here. And I just thank God for his life. Today we remain with 6 inpatients who we continue to provide care for. All of these remain in a critical condition. Mwena wa Lamuria Laikipia mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na angĩ kĩhĩri gũtigwo makĩhonia nguraro njũru thutha wa ngari ĩrĩa ĩkũmakuĩte ya maabitha a borithi gũte mwerekera. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩire o harĩa andũ 19 merĩga gũkuĩra kũrũmĩrĩra mũtino ũngĩ wa bara. Nakuo mwena wa Kericho ngari ĩmwe mũthemba wa rori ĩtigĩte andũ ana makuĩte thutha wayo gũte mwerekera na kũgũtha nyũmba. Mũtino ũrĩa ũtigĩte andũ angĩ 6 makĩhonia nguraro. Ndereba wa ngari ĩno rĩu arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi agĩteithĩrĩria no thuthuria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.